Kuma munini wa president ehitithio mieri iri mihituku na kwamukira matamu ma utongoria ta munini wa president wa gatatu wa bururi wa Kenya ni itiriirio ngumo ni president Ruto akiuga Kindiki ni ekuihuria ithenya inene iria ihoru riria president akoretwo nario and is humble enough to be a loyal servant of the people and who is selfless enough to reach out and mobilize the entirety of government towards delivering for Kenya. Kumania na hau, Kindiki akiranira kurutira a Kenya wira, ndeto ino ikinyitwo mbaru ni President Ruto. And diligently serve the people of Kenya and the Republic of Kenya. Brother Abrake, I listen to you. The people of Kenya were listening to you. Serve without bias, without ill will, without favor, without affection, and without fear. Ide ica ikuhi, ndeto ikihunja nenda-ini cia ukinyaniria ati kuri na gatithio gatagati gake na President William Ruto kuona ndakoretwo akioneka muingi-ini kana mari hamwe na president ria muthia kuoneka mari hamwe yari mweri 17 mweri muhituku hindi igongona ria unduire ria kwendia mburi kaunti-ini ya Baringo. Kuringana na mubunge umwe na uria utetikirite kugwetwo akiuga yaya gukorwo ni ikinya ria Kindiki kwaga kuhura uria urari munini wa president Rigathi Gachagua hindi ya giikaro na andiki a mohoro. Kindiki akiuga Gachagua ni muratawe undu uria ungikorwo ucungiriirie ndeto ino. Are you friends or not? We are good people, we're good friends. I have no reason to complain in the past, present and even in the future. Hindi ya ndumiriri ya mwaka mweru wa 2025 president akionekana matari hamwe o ringi, ndeto ino igikira ciuria makiria cia kuria munini wake ari kuona ndumiriri yake ya mwaka mweru amerikereirie rurenda-ini rwa ukinyaniria rwa X. Indi gukiri uguo, wabici ya munini wa president ikiuga mari mihang'o-ini ya gwibanga na mwaka uyu wa 2025. Maugite mari na matanya ma mwaka uyu miaka iri mihituku bururi-ini ukurite na njira nene, oho makiuga ciringi ya Kenya ni gacirite, oho makiongerera ati ucenjia wa ciringi ni ugacirite onaguo. Maugite thirikari iri na mwihoko wa kuriukia maundu ma wonjoria, kugacirithia urimi na maundu megie ugima wa mwiri, oho makiuga mwaka uyu niguo maciaro ma wira muritu uria thirikari irutite mekwambiriria kuoneka. Ni ndereti ikoretwo igithie na mbere mitambo-ini ya ukinyaniria, kuri na andu marauga kwaya gukorwo Kindiki ni akinyeirwo ni kirumi kiria kiriaga anini a president maingira wathani-ini guku bururi-ini. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Ikua wa Boshi.